thi hataka-inĩ ĩyo complication irĩkũ iria ciĩko cikioneka thutha wa nda kuma kana we mwenyewe kũruta nda. Na tukianjĩrĩria na introduction ya abortion. Abortion is a keyword here. Share miscarriage na miscarriage na abortion ya kũruta ciothe nĩ abortion ciothe ona yumĩte na mũndũ arutĩtie akĩendaga ciĩtagwo abortion. Ciĩtagwo abortion. Gwakwa kwĩna spontaneous abortion. Spontaneous ni kuga atĩrĩrĩ ihu rĩu rĩ tuwe watu mariume. Rĩu matuoro ũguo hatarĩ we ũndũ wĩkĩte tuwe nĩ spontaneous abortion. Na kũrĩ nĩ ngetwo induced abortion. Induced abortion nĩ we wathiĩ kwa ndagĩtarĩ kana kwa mũndũ ũrĩa ũthire kana kwa mũganga ũcio wana ũhanyu wa induce kana warutirwo ihu rĩaku rĩauma. Ũguo tukĩenda gũtarĩria tukauga atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma ihu riume rĩtarĩ na ũndũ ũrĩkĩte. Kwĩ maũndũ maingĩ mangĩtũma ihu riume. Ũndũ wa mbere nĩ mathĩna ma chromosomal abnormalities kana mathĩna ma chromosomes, mathĩna ma genes. Na kũringana na statistics iria twĩkĩte nĩ kuga atĩrĩrĩ 50% ya pregnancy ciothe cithiragira miscarriage. Is that common? Nĩ ũndũ common mũno. Miscarriage nĩ take up to 50% ya mahu mothe. Ũguo tũngiuga airĩtu 10 nĩ mohanda nda 5 nĩ cikuma nĩ igũgĩthũka. Na kĩrĩa gĩgũtũma cithũke rĩ tugaga hena mathĩna ma chromosomes atĩ ona ndanamenya nĩ arohete nda. Andũ aingĩ nĩ mohaga nda nyingĩ piũ cikiumaga matoĩ. Kaũndũ tugaga etagwo chemical pregnancy atĩ ĩyo no ĩthimirwo thakame-inĩ kana ĩthimwo mathugumo-inĩ ũrĩa kana HCG yake rĩ nĩ ĩroneka. No ti kĩndũ ũngĩthiĩ ũhũre mbica oneke nĩ arĩ na nda we ndararĩ na ndariri ona ĩmwe ya nda no nĩ aronire period ciake nĩ ciaraihĩrĩria kana nĩ ciakĩra na wiki ta 2 kana nĩ ciatũka na wiki 1 ũkarigwo atĩrĩ hey last month ndĩrona periods no wiki ĩno rĩ nĩ ndĩronire after kĩndũ ta 35 days gũthiĩ na igũrũ. No agĩthiĩ wara maũndũ maku ũkona ndũ nake na ndariri ciakorwo wĩna nda. No ũngĩthiĩ wĩke gĩthimi gĩa kũrora kana we hormone ciaku nĩ cironeka cia HCG thĩinĩ wa thakame kana thĩinĩ wa mathugumo nĩ ũkũririkana ũguo nĩ arohete nda. Ũkona weka pregnancy test yaku ũkona nĩ yatuĩka positive. No ndũrĩ na kĩndũ kĩ thĩinĩ wa nda yaku tondũ nginya na period nĩ ũracionire. Nyingĩ nda cithũkagĩra hau na hau nĩcio cithiragĩra. No ngĩrora kĩrĩa kĩngĩtũma nda icio cithũkĩre kĩhĩrĩinĩ kĩu ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ mathĩna ma rhesus factors. Wakora atĩrĩrĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo rhesus incompatibility kana ũkorwo ũhoro wa rhesus nĩ kuga ũhoro wa blood group. Factor nĩ karĩa gakoragwo RH positive kana negative. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia waku akorwo ena rhesus positive blood group yake nĩ tuge rĩngĩ na O positive kana O negative nake mũthuri waku ena O positive nĩ kuga atĩrĩrĩ kana karĩa gakorwo ge thĩinĩ wa nda ya mũtumia ũcio gakorwo ke rhesus positive na mũtumia nĩ rhesus negative. Kambere gatigĩa thĩna tondũ tugaga atĩrĩrĩ thakame ya mwana na ya mũtumia rĩ citukanaga hĩndĩ ĩrĩa mwana e thĩinĩ wa nda. Ngũrie ndagĩtarĩ kana koyaga rhesus yao ya ithe o koyaga rhesus ya ithe koguo kana kagĩkorwo ge positive tondũ ithe nĩ positive nake mũtumia nĩ negative hau nĩ ikwanjia nĩ kuyaga thĩna. No tugaga diabetic ona thĩna tondũ hatirĩ handũ thakame ya mũtumia na ya kana karĩa kenda ĩrĩhutania. Nĩkĩo ona mũtumia ena HIV positive kana nĩ akorwo atarĩ negative. Harĩa cingĩhutania no anga hĩndĩ ĩrĩa aragĩa mwana. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu ekũrĩa rĩmba room akĩgĩa kana thakame hau no cihutanie. Na hau noho kana antibodies cia mũtumia ũrĩa ciuga atĩrĩ hey na ũkũrĩ kwa atũire mũndũ ũtarĩ witũ tondũ thakame hau nĩ ĩkũhutanĩria ho. Rĩu akĩgĩa mwana. Ũguo mwana wa mbere ũkorwo very safe na ndagũkorwo na thĩna. No in the future immune system ya mũtumia nĩ kũmwĩra atĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ kũrokĩte gĩtoi nĩ kũrokĩte mũndũ ũtarĩ witũ nĩ kũrokĩte mũndũ foreigner ũtarĩ witũ. Ũguo mũndũ wothe ũrĩngĩra kũrĩ tũrĩthuthuragia wega tũrore kana mũndũ ũrĩngĩra kũrĩ nĩ witũ. Hĩndĩ ĩrĩa akorwo rhesus positive rĩ cikahũra wakorwo wĩna thĩna wa autoimmune kana mwĩrĩ waku ũkĩgeria kwĩgirĩrĩria tondũ nĩ thigari cia mwĩrĩ cikahũra kana karĩa katĩa gakauma. Koguo mwana wa mbere wahota kũgĩa wega piũ na ingĩ matirĩ thĩna. Aingĩ makwĩra ndagĩtarĩ nĩ mwana wa mbere no ici ingĩ ondo handa ikauma ingĩ ciuma na wiki 2 wiki 3 mweri 1 cikara cikiuma kaingĩ. Gathĩna tugaga nĩ habitual miscarriage. Habitual miscarriage nĩ atĩ nda nĩ ciamenyerire kumaga. Akora mũndũ nĩ umĩte nda nyingĩ biũ na ndaramenya thĩna nĩ ũrĩkũ. No ti kuga atĩrĩrĩ atĩ kwĩ mũtumia ũtangĩgĩa mwana na mũthuri fulani.
tikuga uguo tikuga ati we muthuri waku ni kumutariu muhano guo ri ndesa citu tekwahana mwagirwo ni gwika atia ni muthia thibitari kena shida mutumia athecagwo na mwana agakura atari na thina athecagwo atanagia mwana kana ririo haivu riu eja mwita anti D mutigirira atiriri ati mwana ucio ri okorwo safe thini wa nderiko thini wa ndo ya mutumia ucio kuguo wagia wambarere wagia wega ucokeru wa kere ni araru wagia wahaihu oguo muthie nywere thibitari nywere mugathimo mukamenya kana hena handu hena thina tondu nikoraga taru tene andu matura mahuranaga ukera ihe bari angani mutikanagia kuu tondu andu acio ni makoragwo na maundu makoragwo ho uthiaku wahika no ugiaga ndekiumaga no matiamenya ni mathina ma rhesus factors kana rhesus incompatibility iyo ni kindu kia mbere kindu kia iki gituma nda yume ninya mwitagwo cervical incompetence kana okorwo cervix yaku ri cervix ni ngingo ya uciari to understand reproductive system ya mutumia kindu kia mbere akora matumbi meri mwena uyu na mwena uyu kuma ni hari fallopian tube mekiha iri ya delivery tube igistagwo fallopian tube kuma ni hari uterus ya tubitaga nyugu ya mwana hau no mwana akuragia kuma ukienda ni hari ngingo ya uciari tumitaga cervix kuko ni kuri kindu twitaga janene kana the vagina ukiunderstand uguo nikuga atiriri mwana agikorwo ni akuria thini wa uterus ya kana ni implantation ya take place thini wa nyungu ya mwana ri ne koragwo inamanite nyungu ikohura nyungu ya kawaida ikainamana nyungu ikorwo ni loose tugaga mundu ucio ena loose cervical os kana cervix yake ti tight ndihingite wega ni rahinguka uguo witi ya mwana kana mwana thi trimester ya keri kuma mieri to ya mbere ya thira tondu wa witi ya mwana arathi na mbere na kuneneha akahe pressure thini wa cervix yaku ukaigua ndani ya higo ni ya higo kona mutumia ajiko bleed ni aturwo ni mugongo ndakenda ni aturwo ni age clamps na miscarriage ni ya happen niki kingituma cervix kana ngingo iyo ikorwo loose ni maundu mariku macungagiriria previous infections kana infections ya hau gabere-ini tuge mundu anagia STI tuge wanakona nyamu citagwo lupus tuge no wanagia mathina tama STI chlamydia gonorrhea syphilis indo icio ciothe kana mĩrimũ ya kũgwatanio kĩmwĩrĩ yothe nĩ gũkinya handũ ĩ affect cervix yaku thĩna wĩtagwo pelvic inflammatory disease kana PID PID yaku nĩ kuga atĩrĩ thĩinĩ wa cervix yaku kana ngingo-inĩ ya ũciari wa mũtumia ũcio rĩ nĩ tuge nĩ hagĩa kĩronda kana nĩ hagĩa inflammation kana nĩ haroruha hagatũma cervix yaku ituike loose yakorwo itari tight uria yagirire ukora mutumia nyanjutwo rinda ya kianda gutwo ni mahindi mutumia akora ndagitari njigua kuguru kumwe gwakwa kana hip joint imwe yakwa tera uma mugongo wakwa turaga turaga nda ya kianda hena discharge umaga njira ya uciari uikorwo na infections ya kahinda karaya uria kurigitwo na njira ĩrĩa yagirire kana uria kuona ndagitari na uthimo wega ukoraga mundu ucio o handa ikauma tondu wa cervix yake ne katia ni ahinguka cervix no ithimo loose utanagia mwana kana no nginyeriria urigia mwana niguo cervix niguo ri wakite ihu niguo menyeke ni loose no umenye kudetermine kana cervix yaku ni dilated kana ni hinguku ri kindu kia mbere no wiko pelvic examination hena ndagitari undu tungithima ugatwike physical examination kana undu wa keri no wiko nyamu itagwo transvaginal ultrasound no wiko no horo bisha tore kana cervix yaku ina thina na actually mutumia wothe urajirira kana mundu bangite kugienda it's very important and very advisable ati utanamba guthi kuhanda taba uthie wike ithimi cigana ona kana ithatu kana inya no uthie uthimo mathugumo ore kana ina infection yo ciothe no uthie wiko pelvic examination teo no uthie wiko ultrasound kurora kana kwina growth thinya wa ciari waku no uthimo mathina macio ma chromosomes no roro horo rhesus factors tondu gutire kindu kiuru kana kindu very irritating kana kindu ki affectaga atumia tu psychologically to horo wa miscarriage ugora mundu wari na miscarriage onako wari mundu mwaria kana mundu wari socio muno mundu aragia na andu wega mundu wari mukeni mundu ndacenjerie kuma atuika mundu reserved akaji ku withdraw wakora mundu ucio nejeria kuonania ndari cia mundu na stress kana depression no akora mundu ucio nginya mathina mange ma mwiri kora nginya mundu ateire weight muno nginya atikiro kimukenagia riu tondu wa stress kana trauma ira ciumanaga nake ciumanaga na ndakuma uguo ungirora mutumia urabatara kuhanda he maundu maingi muno agunu kurona no aroka na cervix yake ne hingite na njira njega no aroka na NSTI kana mirimu ya kũgwatanio kimwiri no aroka na ena growth thiini wa uterus yake tondu naguo thina ungi utumaga atumia ma daciume ni uhoro wa growth kana fibroids growth thini wa nyungu ya mwana thini wa nyungu ya mwana to wa kindu kia mbere horo wa chromosome horo wa chromosomes tori horo wa rhesus incompatibility tori horo wa cervical incompetence tori horo wa fibroids kana growth ira tori horo wa uterine fibroids kana fibroids andu ngi macio growth
twari horo ariri tissues kana tumors cikurite thiini wa uterus ya mutumia haria mwana agirwo ni gukurira thiini wa nyungu ya mwana kwina cigukura thiini kwina cigukura gatagate ga thingo kwina cigukura mwena wa nja na cikoragwo na maritwa na size tofauti muno hene cikuraga thiini wa uterus citagwo intramural fibroids kana intramural fibroids cikuraga thiini wa nyungu ya mwana kwina ingi citagwo pediculated cicuhaga kuria iguru nginya hakuhi na mikiha ona no ciige nginya mikiha ya uciari kwina ingi citagwo submucosa submucosa cikuraga gatagate ka lining ya uterus na kwina cikuraga mwena wa nanja uguo fibroids icio ciothe na cirinja na size okay ya kwina mundu ungigia kamwe kanika igana thwiti na kwina ungigia igana mbuthu ino igana mbuthu no ndikinenehaga ikineneha muno no ndukioneka nginya tokire no togohete nda undu uria kuganine te ona tumigire moka thibitari go complain kwi ndagitari ndagitari ta njira atiri for the last 10 months for the last 1 year ngoretwo na ndeno yakwa ona andu majigwe cira nyina woria ne rohire ndai ona ne ona kama undu make megaite we to ne ona nginya ndani nene no githe ku thiini ti mwana wekuo ni fibroids kana growth cikurite ku no gakure kamwe kanini kana kimwe kinene kana tuingi ku thiini na thina wa fibroids ni umwe stiragia andu ingi mohenda ni kora andu ingi mohaga nda mena fibroids ukaigua mundu auga ni ndagitari tondu ngania ni na fibroids na ndohaga nda niki ni gitumaga muga ni fibroids na ndirohanda ni ukuhanda kuringana na location ya fibroids size ya growth icio na andu aingi nda ciao cigagira kuma wakora mundu arohanda tondu umenya growth ciri ya progesterone na estrogen nikio cikuraga uguo hindi wina hormone nyingi ni hindi wohete nda ukarigwa atiriri mundu uyu uri na ndatenda na fibroids ni kiratuma ohanda aragire fibroids kiuri growth icio irehagwo niki kana growth ni kiundu hormonal kana wakorwo part imwe cia nda kwina receptors njaga cia progesterone na estrogen no menya ndia mutumia ohete nda progesterone hormone ciake cikoragwo ciguru muno uguo noguo nacio tissue icio cina receptor njaga cigiaga gia kuria wakora ni ciraneneha muno ciga fight for space na mwana uria na mundu na kiria ikihuthu kuma hau no mwana wakora ndari ciraikara cikiumaga nyingi tondu wa go fight for space nikio kora mundu ucio athie no karigwa atiriri arafu ndaya umari fibroids njaga cia shrinkly karigwo kaicira kenda hindi ohete nda niguo ciendaga tondu hindi niguo kwi very rich ku thiini kwina gia kuria kwina gia kunauri ciriaga cikaria hormone icio na mwana cakahinyirika gatia akora nda ciauma nyingi muno tondu wako wena ena growth thai ici maundu mahuthire ta tene ni wakoraga mundu tene agia fibroids ni athia akarutwo kana hindi ona hindi nda yake yakora na thina wakora ne ko surgery ni arutwo fibroids iria no thina uria cokete kuoneka ni atiri o arutwo fibroids ni cicokaga igatuikanira niracoka okora mutumia kitu surgery igire ithatu ogiaka akauma kurutwo okay uterus yothe tondu wale ciokerire na scar tissues na adhesions hena nyamu kitagwo polyps kana ciko ciona ta fibroids no na cio ona ndari no ta cia fibroids no tukirora maundu macio mothe tha ici hena treatment mundu angika to nginya ta tene ati urutwo fibroids fibroids ici no unywe dawa maundu maku moke wega no hote kuhanda na njira njega nda sta kuma no mikue nginya ugie mwana ndari cia nigatho unya na fibroids ni ungimenya ati kindu kia mbere symptoms cia fibroids ni ukorwo nda yaku ni raneneha ukaiguaga nda yaku ni bulky ukaigua ati kindu kirathaka thiini wa nda yaku wathie kwa ultrasound ukirwo gutire kindu kironeka ta fibroids ku gutire mwana oneka no kwina mass cironeka ku thiini cia kuona fibroids ku thiini kindu gia keri mone ya breedaga muno wina wina fibroids mune agia nginya clots uguku bleed riria wina kahinda gaku kana ona utari na kahinda kaingi hindi wina kahinda gaku tondu ya fibroids cikaga ri ciuka cikanenehia service area ya uterus yaku tondu umenye hindi ya fibroid yoka hagithe ati akineneha lining iyo no yuma hindi ya periods no ru hindi ya haibereire ri no guo lining iyo enene uguo no guo kiria cikuma cie nyingi noguo thakame yaku ikuma nyingi kana kaida yaku akuma kaingi gekarito na kagikanyitani ta thakame kana taini ni ukora mutumia yakwa ndagitari menya niki ruta indo ciwana ini hindi ya period ciakwa ruta na cina ruo ruingi muno guturwo ni mahindi cramps ndito muno hindi yo wina fibroids icio uguo ni dalili ingi ya ukorwo wina fibroids nyingi andu ingi maigua thiurura tondu wa kuruza lot of blood wakwa no ate thakame nyingi muno uguo ni kuigua nginya ta mundu na anemia ukaigua mundu wina kiundu kiho na mundu nginya naigua gate muritu no ngirorwo atia kana we ungiciriria wona kahinda gaku ni kararito hari wathi thibitari ri ukurorwo atia kana wina fibroids kindu kia mbere ndagitari amba gwika ni gwika kitagwo pelvic ultrasound ugathi ukahurwo mbica kana scan ikarora thiini wa uterus yaku kana nyungu yaku igakwira atiri guku thiini wa uterus yaku ri ni oneka kwina mathina ta ma
kwina growth cikurite thiini hau niho ndagitari yakwa advice kuga atiri measurement ya fibroid ciaku ri ciganona cigubatara surgery ka cigubatara dawa no tha advice ringi matumire dawa kugiririria mathira ma mwana thutha wa surgery ukorwo ringi ni cigukura ringi uhoro wa scar tissues adhesions na andu aingi thutha wa surgery magiaga mathira maingi muno utwo ni mugongo na ukorwo kaida kao ka mweri kena ruo ruingi muno from there ni kuri maundu mangi matumaga mundu ndaciume undu wa trauma kana uhoro wa mundu wagia accident kana mundu wagithie agwa handu kana mundu waguthwo na ndege katia na ndege kiuma andu aingi makuria atiriri enda yauma ri ugukara hinda igana atia nyingi utohete ndewe nigetho gie ndegi tugaga atiriri kuringanaga na procedure area watumira aingi tugaga kindu kia mbere kwamba guthambio gutigirira atiriri ndo si stage tofauti ni ukoraga kwina threatening abortion atinda ni rathirite ni kuma na dalili cia threatening abortion ni riku ni cramps na ukorwo ni waji ku bleed go spot na kuigua minoga iyo ni threatening abortion kwira atiri he wina dameri iri na ni waigua thakame irauma ni waigua giturwo ni cramps ni waigua mugongo waku gitura ni waigua kiundu kiwona minoga umenya iyo ni threatening abortion from there ni ukorwo na incomplete abortion okay kuma threatening ugo the intensive abortion ni akinya handu riu hana nginya giuma iri ya mbere no ihote kurigiririo na diume ino threatening to nginya yume ni guthi kwi ndagitari uthondekwo uheo dawa okoria mathia mai kukindu tagwo McDonald's stitching magatumu na muru cia ikatia nda yake igasevo na kaingi mundu atumo ndagitari nyonaga akirwo ndukarute wira muntu wambe ukorwo wina bed rest ya tumahea total bed rest nigetha mundu ucio eterere nginya hindi yake katia akagia kana hindi wengi kwi maheagwo dawa cigekatia ciga tighten cervix na igatuika na ikahingana njira njega nginya hindi yake gakinya waiga mundu ni igua cramps cramps ici uiguaga ni iria uiguaga kawaida ukienda ni hena tuna kahinda ni tukorwo na cramps kana hi mundu anakigia mwana ri ni cramps ta iria uiguaga ukienda kuheo mwana mundu igua tari cramps icio ino ya mbere ya threatening abortion mundu igua tari kahinda gake tari hindi ya kahinda ndikoragwo cina uritu muingi muno ndikoragwo ina ruo ruingi muno no wona ni ura sport no ihote gusave sport ugakora ru hena thakame thiini wa guo yaku ya thiini no ino intensive ni kuga ino ndaru ni hatirirwo fiu na igwa ru ta mundu uragia mwana mugongo waku ni uturire fiu guti undu ungihota kuwikira breeding ni ciaje ni ikorwo nyingi muno na nyingi ona ni ukuona kindu kiauma ta mwana kana kindu kiwana manyamanyama na yakatia ni kiauma kuma hau no ukona kindu gitagwo incomplete abortion na ndegi masafaga incomplete abortion na niyo ikoragwo na effect iria nyingi thutha-ini ati mundu ni nda yake ni auma no tondu ndaneciria undu ungi onia nda ni auma aikaririo mucii ndanathi kuona ndagitari amenyeke kana ena complete abortion kana ena miscarriage complete uguo aikoda yaku ndina uma yothe ni kuga eguikara ku thiini kindu kia mbere ngika ni gutuma mundu agie infections akora mundu aji gukorwo ena infection thiini wa njira yake ya kana uterus thiini cervix yake ni aji kuroruha mujo ni aji guturwo ni nda ya kianda ni aji guturwo ni mugongo athi gwetha mwana hindi wengi kana athi gukura ndagitari akamba akahorwo mbica kerwo ihi ni kuoneka kwina tissues cia abortion wekite kana hindi ndai umagare ndeumire yothe na njira njega nikio ina mathina maingi nikio ona hena giko kira njira-ini yaku ya uciari kiwona brown nikio aturwo ni mugongo to ni kugira infection thiini wa uterus iyo niyo igicoka kurehe mathina ma kwagia kana kudire conceive ndi wengi tondu akora andu ingi thaici maragia mwana okora mundu ni agia mwana ino yengi ni miscarriage no kuma a miscarriage ka mbere na gakeri ndarahota kugia mwana ungi kali gwatiriri miscarriage no ndoda ya kiuma ri thina wage ukira tondu wa procedure iria wago ni guthie thutha wage katia thutha wa kuona miscarriage no wago ni guthie wone ndagitari uthambio no coke uheo time ya 3 months ndukambe kuhanda within that duration nigetha riri ukorwo wa heal kwina andu matumagira njira cia manage muno thutha wa kuona ndakenera umakerwo ehiaga kunywa kinaga kuria kina maundu maingi muno na myths nyingi muno yastoma andu magie mathina mariku ma muthemba ucio ni uhoro wa miscarriage na ndakuma itari etumetie spontaneous abortion da area ireruta nyingi ona mundu wicukari andu me pressure mirimu ingi ni ukoraga mirimu mingi mathina ma hormonal ni ukoraga mathina maingi matumaga kana makara go support mwana nyingi ona ngora mundu anatumira dawa cia kuruta nda mbere-ini mundu anakorwo na history ya induced abortion kana mundu wanaruta nda hau mbere-ini ari hataka-ini ya miscarriage tondu riri hindi ria uratumira dawa icio cia kuruta nda ri kwina ingi cithia kunyihanyiha kana go suppress progesterone hormone no menye mwana kana fetus ikuria thiini
itumagira hormone ya progesterone muno nigetha support growth ya mwana ucio urakura thiini wa nda yaku uguo effect ya dawa icio watumirite ri no ikorwo iri ho thaa ici uguo no kuhanda no progesterone cikorwo cinyihite stari sufficient na ikorwo mwana ucio ndahota gwika atia gukura na njira njega wakora mundu ndani cirauma nyingi ni kwa andu makorwo na mathina mo kana tugane poor quality of ovaries kana matumbi matari na quality njega ugikora mathina macio mokaga tondu wakora mundu ri chromosome ciake cia muthuri cikorwo 23 cika make up to 46 ciakinya 46 ri ingĩ ciukorwo ciĩ nyingĩ rĩngĩ no cinyihe cinginyiha ukakora mwana rĩngĩ nĩ akũra rĩngĩ ndanakorwo na mũtwe wakora wena kĩmũtwe mwena mũtwe mũnene ũngĩ rĩngĩ na moko na magũrũ na he kĩndũ kĩa Ngai atĩ mũndũ angĩtua kũngĩkinya ta hau ndeyo nĩ yumaga nayo thia na kĩndũ kĩa Ngai wakora ndani yauma tondũ mwana ũcio ũngĩragĩa ndangĩrarĩ mwana mũkinyanĩru ndangĩrarĩ mwana mũgima angĩrarĩ kĩũgũ kana kĩgege kana mwana utakinyanĩire wakora data icio nĩ ciĩkaga atia nĩ ciumaga na tugicokereria ndagĩtarĩ nĩ ũgũtwarwo gũtarĩria kĩna kĩũria ndĩnakĩo we ũkinyua dawa cia family no itume no ikosagia abortion tondu kaingĩ ici ndireka family planning muno no itume nda hihi ciume tugicokereria ni gukorwo gĩgũtũtarĩria mũreri wa Kameme TV tugithiĩte na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩrata tukire na ndagĩtarĩ angĩtũtarĩria mogwati marĩa mokaga rĩrĩa wohanda yatuĩka nĩ auma kana ona mũndũ ũrĩa ũrutaga ihu akĩendaga na nĩ koragwo na kĩrĩa gĩtũmaga hihi ona nda ikiumĩra nĩ agĩtũtarĩria maũndũ maingĩ mũno hihi wakorwo harĩa ha mwana hetagwo cervix ndĩrĩ na ũritũ kana ndĩrĩ na ũritũ wa gũkua mwana wata gũkorwo na mĩrimũ ĩngĩ na maũndũ ma rhesus factor na angĩkorwo we hau na wĩna kĩũria kũrĩ ndagĩtarĩ wakorwo hata ũkorwo wĩ mũthuri mũtumia waku nĩ akoretwo hihi nda cigĩthiĩ na mbere na kumaga hũrĩra ndagĩtarĩ thimũ na ĩkorwo wĩ mũtumia na wĩ hau na wĩna kĩũria korwo kĩaranĩria na ithuĩ na mwena wa Facebook ririkana tũkĩrĩ o kuo Kameme TV Kenya na wĩ hau ũgayane na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩgĩthoma ithuothe twĩ hamwe na ngakũririkania atĩ ndĩrathiĩ na mbere gũkũnengereria kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩ ciringi 100 mbeca baribari na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria waikĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku ũgũthiĩ harĩa he paybill wĩkĩre 4048249 account name ũgwĩkĩra Jaza mbeca nĩ ciringi 100 kũririkanio rĩngĩ paybill 4048249 account name Jaza ciringi nĩ 100 na ũikare mtambo-inĩ tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 100 kĩhumo nĩ atuĩka wa kũnengereria mũhotani witũ ciringi 60 na nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 100 na ndehoga kũririkania Farmhold Ventures Limited nĩ maragwĩtĩra Matu Town View plot ici nĩ cia 50 by 100 na cia kilomita 5 tu kuma Matu Town thogora nĩ ciringi 120 na ũrarĩha deposit ya ciringi 50 na cio icio ingĩ ũrĩhe o kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 kwĩna maĩ thitima na plot ici nĩ njirigĩre na perimeter fence na gũgekĩrwo gate njega mũno makĩria nĩ maraheana discount kũrĩ arĩa maragũra cash o hamwe na andũ arĩa me ciama-inĩ nĩ matwaraga andũ kuona plot icio mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ na marĩhi nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria macerere Doctors Plaza ngorofa ya kerĩ opposite Cooperative Bank kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0704554433 kana kũgerera 0703554433 na no kĩmacerere kũrĩa mwena wa Doctors Plaza ngorofa ya kerĩ opposite Cooperative Bank na magĩkwĩra Farmhold Ventures Limited guiding you to own ndikana tũgĩthiĩte na mbere kwanĩria na ndagĩtarĩ tũgĩtarĩria mogwati marĩa mokaga na wohanda yatuĩka nĩ yakiuma kana ana mogwati marĩa mokaga na kũruta nda we ũkĩendaga ririkana twambe tũkunde tũmaĩ tũgũcokereria gũkũ thĩinĩ wa kĩratha twĩna ndagĩtarĩ Ngechu wa Wambui na niĩ manjĩtaga Nonsizi wa Ngethe ndũkanyegenyũre mũtambo Kameme TV. Mwana waku ongerere ũgĩ mathomo-inĩ Mwalimu Plus mena app ĩrĩa ĩrahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision live stream classes agacamania na arimũ njorua oro hamwe na report form ya kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na mathomo make
Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ukihũthĩra kodi ya K24 na hau wĩgwatĩre 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. Tatua Tatu ikiwa imeshirikiana na Media Max, ikiwa imeshirikiana pia na Jaguar Foundation. Siku ya leo tumefika hapa Mukuru slums kuhakikisha kwamba wakazi hapa wa Mukuru ambao wamepitia changamoto muda huu wa coronavirus ama wa COVID-19 angalau wanapata kitu cha kutia mdomoni. Naishi kwa Tanyayo kutoka Marigoine. Mimi natoka Wambali ya Masai kijiji. Kufikia sasa nyumba takriban 10,000 zimepokea chakula kwa hisani ya Tatua Tatu Media Max, na sasa hivi tunasema bado tunaendelea kusonga mbele kuhakikisha kwamba watu angalau wanapokea kitu cha kutia mdomoni. Tatua Tatu, asante sana. Asante sana Tatua Tatu. Asante sana Tatua Tatu na Mungu awabariki. Wakati ambapo unacheza Tatua Tatu unasaidia yule mtu ambaye hana uwezo wakati mgumu. Kama kawa, kama dawa, tukinukishe pamoja. Welcome wherever you are on Planet Football. You can go anywhere in the world, but nobody feels football like we do. And they sing, they dare to sing. It's a rhythm. 1-2. 1-2. Football. La football. Soccer. 1-2. That moves us. Salah to settle in. There's no feeling like that feeling. It's so nice. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Rũrĩrĩ wa Kameme TV gai kũnyita ũgeni rĩngĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ Ngechu wa Wambui wa Better Health Services agĩtũtarĩrie ciĩgiĩ ihukuma kana rĩrĩa mũtumia atuĩka wa gũtenda o haihu ona kana hihi rĩrĩa watuĩka wa kũruta ihu rĩaku nĩ mogwati marĩkũ moka kana gĩgũtũtarĩria kĩrĩa gĩtũmaga ihu riume na tũrĩ oho nĩ agũtũtarĩria effects na tũtanathiĩ nĩ ngũmũrĩtie ũhoro wĩgiĩ ndawa cia family nĩ itũmaga hihi ũkagĩa na abortion kana ihu rĩkauma. Ndawa cia family planning tutingiona citũme mũndũ nda yake kauma. Kĩndũ kĩrĩa ciĩkaga thikũ ici no ngĩrora andũ aingĩ arĩa mahuana thaa ici andũ aingĩ mena kana ka mbere matirĩ ga kerĩ.
ngemena twere marethaga gatatu uhoro wa secondary infertility ni ambatirite muno tondu wa family planning tondu akora andu ingi matumina dawa cia family planning uria ciikaga cithia kuhenia mwiri waku atene uta progesterone cia kuigana itondo ingi cia progesterone uguo akora ndrohanda na nginya mationa kaida kao ka mweri mundu ungi onaga o muthenya mwaka ugathira uguo ni reha mathina ma hormonal imbalance inde wage mathina ma hormonal imbalance ri ni kuga wekiria ungika no uremwo ni kuha mwana thutha-ini ucio kana no ndire muno guconceive na andu ingi ungimuria magukwira ati ciana atumia ingi matirahota kugia twana twake twa gatatu thutha wa gutumira ndawa cia family planning no family planning ndingituma mwana kana ndaciumi kana cikiumbaga asa na ndagĩtarĩ tũgĩthiĩ na mbere kuma na ũrĩa ũraria rĩ kũroneka ta ihuriumaga gatagatĩ ka mweri wa mbere na wakati kana twetaga first trimester ni hari hihi ihuriumaga after that ni ciumaga iria nyingĩ nĩcio ciumagira hau the first trimester na actually from mweri-inĩ wa mbere wa conceive no nĩ gũkĩrĩ ingĩ ciumagira mweri wa kerĩ kana tamu ya kana trimester ya kerĩ ona ya gatatu no rĩu icio ingĩ cikinya ya gatatu tugaga icio ni still birth kana mũndũ ũcio ni aragĩire kana karakuĩrĩire nda ĩyo tũtingĩmĩta abortion no mũthemba wa ihu gĩthũka nyingĩ nĩ gũkĩrĩ mathĩna mangĩ ta wakora mũndũ ena ya kerĩ trimester ya kerĩ hau nĩ gũkora nda nyingĩ ciaumĩra ho no icio gũkora kaũndũ technical toguo kwĩraga ũhoro wa gũkorwo cervix nĩ ĩkĩte atĩa nĩ hingũkĩte kana ũkorwo mũndũ ena fibroids kana mundu akigia trauma akigwe kana gothwo ni kindu ni ukora nda nyingĩ cikumira hau no iria nyingĩ ciumagira kiri ya mbere ciumaga trimester ya mbere nyingĩ nukiri mathĩna mangĩ haiguru wa macio ta ectopic pregnancy tondu kau no guthuka kwa nda mundu ectopic pregnancy ni kuga atiriri mundu mutumia ni agia nda ya mukiha tageria gũtũtarĩria haya mutumia ni akoragwo na fallopian tube ci igĩrĩ nicio twaga mĩkiha ya ũciari mũndũ no agĩe mathĩna ma infection kana STI cia kahinda karaihu ũkore mũndũ nĩ agĩire STI cia gonorrhea chlamydia syphilis cigĩkinya handũ cikĩingĩra thĩinĩ kana akĩroruha mĩkiha-inĩ yake akĩgĩa tũmĩthenya twĩtaga hydrosampinix athiĩ thibitarĩ agĩkwo HSG kana akahũrwo x-ray akĩrwo mĩkiha yaku ĩroneka ũmwe nĩ mũhingu hanini no mwe nĩ ũhingĩte biũ ucio ũhingĩte hanini rĩ nĩ kuga atĩ gabegũ ka mũthuri rĩ no goke kahatuke mũkiha-inĩ ũcio na gathimwo no wa itumbĩ na conception take place mutumia ũcio ohenda ohanda rĩ cikaneneha ĩyo embryo yakoo nĩ nene ndĩngĩhota gũcokera kariba-inĩ karĩa sperm ka mũthuri akũgerete nigetha thiru uterus nigetha implantation take place hau nda ĩkanjio kũrĩa thĩinĩ wa mũkiha mũndũ ũcio akagĩa nyamũ ĩtagwo ectopic pregnancy na nĩ very common na it's a medical emergency atumia aingĩ tũmeraga ũkaigua wĩna nda no igue ruo nĩ rwakĩra nĩgĩ no common left kana wa right wigue cianda ciaku ciakorwo na ruo rũingĩ mũno mũgongo waku wagĩa ruo nĩ wega wambe ũthiĩ wone ndagĩtarĩ na it's a medical emergency ti gũthiĩ gũbanga ni thibitarĩ nĩ na iyo mũtũrĩre waku wĩ ũgwati-inĩ hatĩka-inĩ tondũ mũkiha ũcio nĩ ũkinya handũ no ũtũrĩke ũngĩgĩa na internal bleeding na complication nyingĩ cigĩe kumania hau na ndĩrĩ shortcut ĩyo ectopic pregnancy no nginya ũrĩthiĩ wĩkwo surgery mũkiha ũcio ũrengwo ndeyo rutwo kana ihuri rutwo from there utigwo na mũkiha ũyũ ũmwe na nĩ ũkoraga ona angĩ atigwo na ũmwe naguo no ũhingĩte kana guo ũrĩ hatĩka-inĩ wakorwo ũhuana ũtoyo ũngĩ ũguo no wĩna risk ya kũgĩa ectopic pregnancy ĩngĩ na mũkiha nĩ ũhingũragwo wega nĩ ũhingũragwo okay thaa ici advice andũ atĩrĩrĩ hatirĩ bata gũthiĩ gwĩka surgery ũkĩhingũra mũkiha tondũ thiaga gwĩka surgery ũkagĩa scar tissues ũkagĩa scar ukagĩa kĩrema thutha wa kũhona thutha wa surgery ya kũhingũra mũkiha ũcio ũgatũra rĩu mũkiha waku wahingana nginya makĩria ũngĩrora atumia arĩa manakwĩra ndagĩtarĩ ndarĩ na mĩkiha yakwa hinganĩte ngĩthiĩ ngĩhingũrwo no ndigĩa mwana wathiĩ weka HSG rĩngĩ wakora mũkiha ũcio rĩ nĩ ũhinganĩte makĩria wĩna scar kana wĩna adhesions cikahinga mũkiha ũcio na njĩra nene thaa ici twadvisaga andũ ũtathiĩ gwĩka surgery kwĩna ndawa ũngĩtũmĩra tondu kaingĩ ũkoraga nĩ tondũ wa infection cia PID rĩ icio cigũtũma kana hydrosampinix icio cigũtũma mũndũ ũcio mũkiha wake ũhingĩte ũcio no kũnyua ndawa na mũndũ ũcio akorwo wĩ sawa sawa na ahote kuhanda na njĩra njega ũguo no ũthiĩ ũnyue ndawa mĩkiha yaku ĩhingũke ya ũciari na wohe mwana na wohe nda ĩtarĩ na thĩna ona hanini ũguo surgery is not the way to go kĩingĩ advice mũndũ atũmĩre ndawa atreat mĩkiha yake hinganĩte na mũndũ nĩakũhota kuhanda na akue mwana tu full term Gatego na tuna kiuria mundu raiga njitagwo Masi kuma Busia ni ngoretwo ngigĩa period ciakwa but conceive imekuwa ngumu kuhada alafu ovulation yangu siku hizi haieleweki date ni tofauti je kuna dawa naweza meza ya kubalance ovulation andũ aingĩ thaa ici matuĩrĩ marĩ thĩna na ũmenya mathĩna merĩ ma ũhoro wa infertility kana kwaga kuhada kana kũndĩrĩ gũconceive no korwo nĩ mũthuri wake wĩna thĩna na athuri matiĩtĩkagĩra mathĩna macio na no kore nĩ mutumia we mwenyewe ena mathĩna mangĩ tondũ no korwo period ciroka wega umenye hĩndĩ ĩrĩa ũhingarĩte mĩkiha yaku ya ũciari kana hĩndĩ ĩrĩa wĩna tubal blockage rĩ ndũrĩ thĩna kana symptoms wĩiguaga
wona kaida gaku wega wiguani na ovulate na njira njega ndũigua thĩna na ũthira mũthuri waku ndũkoragwo na thĩna atĩ ũndũ ũiguaga wathiĩ wekwo ultrasound ũkerwo ĩhĩ wendũ na thĩna wekwo hormonal profile ũkerwo ndũrĩ na thĩna no githĩ nĩ mĩkiha yaku ĩhingĩte kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba ku identify thĩna nĩ ũrĩkũ na tondũ kwĩna ithimi kĩndũ kĩa mbere ũhoro wa fertility no gũthiĩ eko hormonal profile no wathiĩ eko ultrasound no wathiĩ eko HSG from there nĩ kũhota ku identify tondũ cikũrora nĩ matumbĩ mena thĩna nĩ mĩkiha ĩna thĩna nĩ uterus yaku ĩna thĩna nĩ cervix yaku ĩna thĩna kana nginya nĩ pH nĩ ũkoraga andũ aingĩ tondũ wako wanagĩa kana ane kama maũndũ metagwo adulting wakora mũndũ ũngĩ nĩ athambagia na kũu thĩinĩ mũno kerwo ndĩko atumia maũndũ maingĩ mũno mekaga gũikia indo na gũkũ nĩ gũkũ janene wakora mũndũ janene agĩthiĩ bafu atwathi gwĩthamba wakora tarĩ mũganga aikĩtie ndimũ haha soda mwena ũyũ anga mũgwano mwena ũyũ ũngĩ gakonia gwĩthaga gũkumuga aya mekaga maũndũ maingĩ mũno atumia agĩthiĩ bafu nĩ ũkoragwo na thibitarĩ cikoragwo harĩa balcony-inĩ cia atumia gĩthaa gĩthiĩte gĩkinya thaa ithano makwanjĩrĩria kĩrĩa seminar magajura na ehe ni thambagia na ndimũ ũgĩkerwo ehe nayo kokure nĩ tũmaga mwĩrĩ wĩgathagathe na njĩra njega ũcio ũngĩ nakerwo ehe naguo mũgwano gũrĩ anga nĩ mwega you see maũndũ macio mothe nĩ mathũkagia pH ya njĩra ya ũciari nĩ ũkoragwo kĩrutaga normal flora kana combination ya healthy bacteria iria cikoragwo thĩinĩ wa nja nene na tondũ twĩho ndagĩtarĩ ndĩ tondũ rĩu nĩ twaingĩra haha rĩ tũtarĩrie kana nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthambia wa mbere kana nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikia kĩndũ kĩngĩ gĩa gũtiga rĩu maũndũ maya ma gũkĩona na njĩra ya kĩmwĩrĩ na nĩ mogwati marĩkũ mokaga rĩu ma pH rĩrĩa waikia indo nakũu kĩndũ kĩa mbere mũtumia agũrũ kũmenya atĩ mwĩrĩ wa mũtumia nĩ wĩthambagia guo mwenyewe nĩ ũrĩ bacteria njega mũno lactobacilli wĩra wacio nĩ gũthambia njĩra yaku ya ũciari nĩ ũkoraga hena discharge kumana ti discharge ena maũndũ maingĩ ũikara ĩgĩthambagia na mũtumia ũcio kĩndũ wagwo kũmenya gũtirĩ kĩndũ wagwo nĩ kũingĩria thĩinĩ wa njĩra yaku ya ũciari gũtirĩ ona kĩ tiga o hĩndĩ ĩrĩa mwathi harĩa mũthuri hĩndĩ ĩrĩa mũrakena na mũthuri waku hĩndĩ harĩa ndacũrĩ hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe gũtirĩ andũ wagwo nĩ kũikia kĩndũ kũu thĩinĩ ona kĩ tondũ ũgĩikia kĩndũ kũu thĩinĩ ũkorwo rĩngĩ nĩ tuge wahinyĩra ndimũ na kũu thĩinĩ kwĩ matũmagĩra yogurt kwĩ matũmagĩra indo nyingĩ mũno magatherũkia makoncoction ona thikũ ici gũkĩrĩ na nyamũ irendio cia gũthambia kwĩna njero cia thambia niĩ no njĩre mũtumia wothe tafadhali teka ũguo ĩ okorwo nĩ kũrwara mũrwaru thiĩ wone ndagĩtarĩ ũthambio tondũ ona ndawa icio cia kũ insert utahetwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũkora rĩngĩ wĩna fungal infection ũthiĩ ũnyue antibiotic ndũnateithia thĩna waku no kũnene kũnene kana ũnyihanyihie hanini no ũkora rĩngĩ wĩna bacterial infection ũthiĩ ũkora rĩngĩ wĩna viral infection ũguo nĩ wega wa identify kĩrĩa kĩratũma wĩkie na kũu thĩinĩ nĩ ndagĩtarĩ peke yake ũngĩikia ona hĩndĩ ĩyo ũraigua andũ magĩka abortion tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno maumanaga na thutha ũcio wa abortion andũ aingĩ mekaga maũndũ me magigi ndikana ũigua mũndũ akoretwo atĩ ona cloth nĩ yatigirwo na kũu thĩinĩ kwa abortion kwĩ matũmagĩra indo twarimũ kwĩna mũndũ eragwo anga mũtumia ũcio ana he expert wĩ na hau ũĩ harĩa karĩ athecaga rĩmwe ũguo na mũkuha kaumĩte he maũndũ maingĩ mũno mekagwo thutha wa kana mekagwo hĩndĩ mũndũ ekaga abortion na mũndũ agũthiĩ kuona ndagĩtarĩ ũndũ wothe ũrabatara kũhutia njĩra yaku ya ũciari nĩ ndagĩtarĩ waguo nĩ ũkorwo ĩyo nĩ procedure yaguo gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ tondũ rĩrĩ nĩ cirĩ effect nyingĩ mũno tuge mũndũ nĩ atũmĩra ũhoro ũcio wa surgical abortion kana gũthiĩ kũruta nda gũtũmĩra kĩndũ kĩngĩ ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ arute na njĩra njega no korwo kũrutwo na kũu kwanyu kĩa hinya hihinyũĩrwo atĩ mũndũ aikarĩre nda nake ũngĩ amenye ũrĩa wĩka ũrĩa yume kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekagwo no marĩ side effects kana effect nyingĩ consequences cio nĩ nyingĩ ũkĩra tondũ ũrakora thaa ici atumia rate cia andũ arĩa mararuta nda more than 500,000 girls nĩ marabort within a year mwaka ũmwe half a million kwĩna andũ matũmagĩra abortion tarĩ family planning atĩ we wohire nda ũkĩmenya nĩ ũkaruta atĩ niĩ ndiramaka kĩrĩa tũnginya tũmenya mĩbira kwa nĩguo rwanda nĩ ngaruta nda nĩ ngamĩruta it is not a wonder ũkore kairĩtu karũgamĩte ũguo nonsense karuta nda cigana 5 ũcio nĩ nyina wa marehe mwatio 5 ũragĩte ciana 5 ũguo ũrakora mũirĩtu ũkauga mũndũ mũthingu mũno ndarĩ kana arauga eteira agĩka ũhiki na ũyũ ndenda 3 4 5 average ya airĩtu maruta nda cigana 3 mũno ĩrĩtu akuma mĩaka 13 ila miaka 25 ciana na ni andũ anini ni rika anini tondũ rĩrĩ tondũ wa pressure iria ci mĩciĩ mamu wanyu nĩ arakwĩrire kũu gwakwa ndarenda kuona ciana mamu wanyu nĩ arakwĩrire ehe we wagĩa mwana kũndũ gacoke ndukanoke mũrĩtu ũcio ona handũ ha kũra kwao rĩ agathiĩ na hau akahenio
ai ko modu na ni maundu very expensive by the way ndugecirie ati uguthi weko abortion ucoke winuke wakome uguthi na ukweko na ukuthi na ukomukuru kana kukaye ore kuri uguthi kuma hau mathina maria makumana na guturagwo ni nda ya kianda kubleedaga muno kuigua mbogo ni uratura ukoragwo ginya wina ge fever to no hagire infections me project njega wathi wakora gutumira average ya ciringi 10,000 ukona effect yayo kimuhuko uria irahinyeria ndu ginya kimuhuko weka abortion ngi tumire 2,000 kana 3,000 no effect ya cithu ucio ni very expensive gukira mundu ucio waigire ndaki ithukaga atiriri kaba wewe tu gicokio wiragwo wewe gicokio gukira urute nda ukaga mwana thoni iria ciumanaga na andu aria marutite nda macoka makaga mwana mundu ucio ahikaga nda ona ni ukaga kura ndagitari na mundu wakire muthuru wakwa nda rutite nda ukindu kana nginya kire ndagitari horo ama no nginya we ndagitari na tondu wa confidentiality ya ndagitari na patient waku ni ukinjira ndigakiuge na ndigukiuga no nego najiga handu a very tricky balance whereby ni ndenda guguteithia no then ucio wereheire muthuri ucio akuhikitie ri ndoi ni wana watu ndacigana ithatu ona nicio ciatuma ugie mathina mayo gita tondu ringi ndwagire abortion safe ringi wathire ugitumia na kugicagi na kugukirunyo macani maruru muno atinda ni kuma igithie kirehe mathe complication nyingi muno wakora andu ngire managa ciana thutha-ini ucio thutha wa ika abortion tondu ringi ma injure cervix yao itondu wa mikihe no itoginya mundu akone expert ne wikio guri gathece hari atari athece ringi handu hangi you see ni ukora effect icio cia koci nyingi muno na cigatuma nginya andu makorwo ni maraga ciana thutha wa kondekete abortion ndagitari ni tukwaritie utire kindu agio ni gwikia njira yaku yo ciari no thikũ ici ni turon of course thikũ ici ni gukoretwo na kindu gitagwo tampons handu ha kuhuthira padi andu ma prefer kuhuthira no wakamenya kanyamu karia waikia kanini gakinyua thakame ndigakiume na thikũ ici hena kindu kiretwo menstrual cup irageikio ugacoka uhoro cio tondu ni andu ni makihuthagira ri uhana atia ni mwega kana okay uregi advice muthikiria itara murore tude mujatire uhoro wa kaida ka mweri ti murimu ni actually hindo tarona ni gwe murwaru muiretu ni agirwo ni kuona periods ugo ti undu wa thiri na ti undu wa thoni uhoro wa stigma irehagwo ni andu acio ni mathina matumaga wakora ringi mundu ri ndai na kindu kiega agitumira kana ringi ungi atumira mukondoro agatinya kamukondoro kanini ungi agatinya ga tissue handu akionire no thirikari to ni huthitie maundu macio muno ni akora cukuru nyingi maundu ni mageti gucenjia muno mundu agu ni gutumira pad kindu gutaraingira thiini wa njira ya uciari wa mutumia ucio tondu ona gatampons kaka aria kiana ku thiini ni ukora hagere gatangatangirwo na guku uguo ni kahuta hutiri gacoka thina kura thiini kakara infection ni undu ingi advice mwirorere witu ni ati tumira pad na pad ni kindu wagu kuiga no haria muiga tissue kana hau muiga kiria thabuni ti aguthi kuhithagwo rungu riri ati nginya ngagwo ni haria uramigite nyamu yagu kuigagirwo hau uguo gutuma na nduko gutuma baba wanyu ndukana ni atumwo igathuri matumo ni magure athuri moke na pad makiruka hwaini ainuke na mwakaitu wake pad ti murimu enaguo no to ngiuga hinjuke na ngacibure na homa ni maundu maguru kuiguo metha iguru maciro rira tutie wikira stigma kuretwo ihwa ti horo akaitu ni karona ngani kare gate na kwa iritu ingi me mathina maingi muno ginya ma period coka mwitu ena ruo ruingi muno no ndangethi kuga agira kora aikara na mama yo gikara baba gikara ndangethi kwari horo wa periods atire ciratura okora kaitu kehinyanirie engi mati watha guthinya cukuru aigire maginya marigikaga no koro periods cina ruo muno no akora ni medical condition tondu akora ingi mundu ena gathina ta endometriosis akora periods cina ruo ruingi muno no we areciria atiriri no periods cina ruo ni akerwa we ni ciguthira gitwa thiku ithatu kana wage mwana ni gathira no nduramenya it's a medical condition ira ndagitari agothi kumenya wone ndagitari athimu amenyeka thina uri kwenaguo aheo treatment ira yagirire handu akutwa aitwa ni mathia through a lot advice njuru no horo wa kairitu waitu gagutarwo ura gatumira pad ni nyina kana ithe maikari hau the machine no horo yo guthi na wacha maina mwire tumatho manake ni hega nyamu ndaharukira ku thiini na uti mundu ramya ndena cio what for ndagitari tugithitira mbere o wega guku na agitutariria ciegie tukianjirio haria ndani atuika ni yakuma kana ona mogwati maria mokaga na mundu kuruta nda akiendaga ni maingi muno na tugicokeria tugukorwo tukiaria ona psychological maundu maria makoragwo ona matironeka ti physical ndungituika wa kumona no ni makoragwo magikihutia mutumia psychologically nigetha ndagitari agithina mbere na gututariria guku gwa Kameme TV tafareti ingi ni yari kiratha ngakumenyithia ati Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and
Technical Studies ne thukuru wa kiriu uria wi Murang'a town. Edinburgh wi kundu kwega guhoreru gwa guthomera na mena library na lab ni cia kiriu na hostel cikiri okuo. Edinburgh ni maranira intake iria irathie na mbere na ni thiini wa kothi cia diploma na cia certificate na nicio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty kana cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Nigetha wike diploma in health sciences urabatara grade ya C plain, nigetha wike course ici ingĩ urabatara grade ya C minus, na nigetha wike certificate urabatara grade ya D plain. Artisan courses ne D gucoka nathi. Fithi ni huthu muno makiria na ni facility ni undu wa kuwe kiumbe na no urihe o kahora macerere mwena wa Murang'a mangethanire na Murang'a University no mahurire thimu kugerera 0711 607 607 0711 607 607 Edinburgh College Breaking Barriers no kimacere mwena wa Murang'a mangethanire na Murang'a University na tugithie na mbere gakuririkania ona kwina moritu maingi ni kaba kwihokaga Ngai wiki tondu ni mwihokeku ikiro-ini ciothe rekereria riothe mundu akuhurira thimu aiguage rwimbo ruru kaba kwihoka Ngai rwa Mwangi Zakayo ani kwa mwikira hinya kwa mukira rwimbo ruru hihinya *811 *46 hash *811 *46 hash orege *811 *46 hash na ni ugukorwo ukiamukira rwimbo ruru kwa kaba kwihoka Ngai rwa Mwangi Zakayo reke tuigue rwimbo ruru Nĩ twanaiga mwĩhoko kũrĩ andũ na andũ makarega gũtũteithia no rĩrĩa twanaiga mwĩhoko kũrĩ Ngai witũ nĩ aratuĩka ũteithio. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũkahihinya *811 *46 hash njokera rĩngĩ *811 *46 hash ukagĩa na rwĩmbo rũrũ rũgatuĩka rũgambi rwaku na wona warĩkia gwĩka ũndũ ũcio Jehova nake Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Murori wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega thini wa foi ware kiretha tukirora ciegi ugima mwega wa mwiri na turarora ciegi ugima mwiri wa mutumia na mathina maria mokaga watuika wa kuhanda na yatuika ya kuma na ona maria mogwati maria magiukaga na nda iria iratuika cia gukirutwo tukire na ndagitari Ngechu wa Wambui ndagitari na tukirikiriria no nyende ohe mundu mwihoko tondu he na macerori atiriri ndari na miscarriage 2019 na ngigĩa na complications na ngiheo dawa no kuma hindi njagirwo ni geragia kuhanda na ngaremwo na period cienomo hena undu ingika mundu we hau nda yake ni umite na riu ni arenda kuhanda ringi no ni arageria akaremwo ungimutara ate tukirikiriria macindari wike there are many andu aingi aria mararira tha ici andu aria maturorire tha ici mena mathina maingi ma gukorwo ati ndani yumite yana uma kwina mundu ukaga kura ndata ndatigania na wira ni ndarigirwo ni ndarutaira bengi ndarutaira kundu wira wa bata muno no tha ici ni ndarutigania naguo tondu ndarigirwo atiriri ndiage thukuma ciaki then kumathira ya ma post traumatic stress disorders iyo kora mundu ni agire depression ni agire stress anxiety ukora ginyona kwitikia kugonya ate okete self esteem yake igicoka thi muno gucinuragwo mucie kurumagwo bakora nyeciaragwo akuragia we nawe ri no ndo urutaga guku toringi atubia mati understand akora mundu ari wehe we no ndo urutaga ona imagine thimo ugereire ma stress ira ugerete ukigeria kuiga ndewe yaku ndekana ume na ringi ni yakana muthuri waku nake ni agucinurire atumia aitware maji kwari ciaku maikwiraga riu were ethera muthuri mutumia ongi adopt kana he maundu maingi muno andu meragwo na ni wega muno eko wina mundu tocio hau kindu kia mbere ni kumuhe hope kumwira atire githe ndu na muthuri ukwendete ciara ciuka cikeo kuma kwi Ngai sorry words uguo ri ndwago kwamba gwikira mwana tari we basic tari kyo muhika ni tondu wa ciana muhika ni tondu nona mundu wa kuhikia muhika nake mwake muci wanyu ukoragwo wi mukenu jahirira ukongererwo kana uguo ri hinde urohanda ikaumari tambo menye that's ni plus mwena waku tondu riri kwina mutumia uhikete atari ohanda uguo ndoi ginya kana no ahote kuhanda ndoi kana ginya ona kwi mundu wihoya Ngai akauga mwathani ungihe kana ona kone ni ithare mwe ni njohenda ona kone mweri umwe nugo
kwe mundu ngikana tu ni kumenya ri mutumia kaingi ni igwe mutumia ohete nda okuhanda nda tu umenye ni mutumia ugu hinde we nda yaku uroha ikiumagari tamenya we utigetia ni kugia mwana i tondu he mundu iharaihu muno ungi ndona nginya kahinda gake ungi arero ndari uterus ungi arero uterus yake inverted ungi arero matumbe make ndari ndagigia mwana no iko we ni urohanda tamba understand ati we utigetu o hanini kuona professional mugie na kindu gitagwo follow up na ndagitari agutware ikinya gwe ikinya ginya ukagia mwana tondu there is chances aikonu haganda no ugie mwana kwina mwihoko no ugie mwana na njira eno aikonu tuge kindu kia beno ko identify thina ni uri oko ni growth weru ina ciori abotie kugeria kuhanda ringi aba sort out na fibroids oko ni cervix yaku weru wina cervical incompetence insufficiency aba uthie untubire dawa cervix yaku icoke wega kana ukagura kwa beta health kuhe dawa cervix yaku yuke wega maundu oko ni mikiha yaku ya uciari ihiganite ukaga ectopic pregnancy ya mbere ti kwamba kugeria kuhanda ingi tondu menya utigeti mugiho mwana mutumia na mitikie mukio cio ngithuka ukahota gwika atia kugia mwana thuini uguo kindu kia mbere no kwamba kuona ndagitari uthimwo utwaro ikinya gwa ikinyo menya kete thina waku ni uriku thina waku ungimenyeka no nginya ugiya solution tondu ni urohota katia kuhanda uguo mundu ucio ekonda yaku ni gothe kiuma na we muthuri na we mutumia we hau na we nyaciara wa mwiritu we hau akoretwo akigera through mathina macio ma gukorwo ena stress tondu ndacaka ndiciumaga ndohaga nda ena nda ya mukihanagia uguo mota macio maingi muno amenye kuri solution kwina dawa gitumira kwina ithimi angiko na ena mwihoko uguo no twere kinigi cia better health kwa nda ukayole mundu angikuona ku kwa stage ya kayole hoya duko cia better cikoragwo kayole masimba stage lakini masimba ni kuona better health to help second first floor ndio kinigi kuria githora ya 45 na niko guthitha dauma githora ya 45 tu mono we ikwite mono wa 44 igoro akasmat the second floor igoro amani to Sunday na kawago atu na clinic yao muthenya ona kuo twago igoro wa nyumba etagwo Aringo Plaza kawago ari Aringo Plaza akuina mulango soko na kuona second floor nenga tida theka muthenya wa Thursday etagwo Rwambogo ugo ndo theka camania Rwambogo on Thursday ngetha tutige twathi mandu tutige maheo dawa na njira igwete na tuike follow up tutige eko wina nda na no igwa wina threatening abortion kana nda yaku no igwa ihatikaine yaku matucere twa tuguteithia eko nda yaku yana uma mbere-ine na no hirengi ni wetiga ndikathite wengi no ucerera uheo dawa na maundu maku meke atia moke wega mundu angenda kunjetha no athie kwa Facebook tagwo Ngechu wa Ndashu kana ndagitari Ngechu wa Wambui iyo ciothe ni ciakwa na namba yakwa ya thimu ni 0718 10 0718 10 0718 10 na namba ya ndagitari Ngechu wa Wambui na ndagikena muno no nsizi ukorwo uheta kanya kau twaria na andu aitu tuhero ritu mwihoko tondu andu ingire magia stress wakora mundu na stress ya besha riu nake wele na nginya stress ya kana kau uguo no wega tunyihanyie stress o mundu au play part yaku we entertain andu aha turehe andu ya mwihoko ngetha buri tu ko buri kenu na nä ngatho må no nä å ndå wa gå ka na wagä thiä kå rä a mathondeke wega nä kå mathondeka uguo må rori witå tiguo wega tinda wega rothe kå mbagå gwä kumia cemani kå rä a kayole masimba amen rä wa Kameme TV ngakihoka atä nä å ikarä te hau thä na notebook yaku nä getha ona nä wagä korwo gä thoma kaå ndå kamwe kana kangä ndagä tarä gä twä ra wona wä na mathä na mau rä må cerere kå rä a thibitarä må hå rä re thimå nä akånengera namba ciake cia thimå na oho ona gä korwo ndå rä hakuhä na ndagätarä å cerere ndagätarä å rä a wä hakuhä nawe nä getha å korwo å gä thimwo nä getha å korwo å kä rorwo nä kä gä kä rä kä å ru na hakä rä na mwä hoko we å koretwo å gä tenda kana å koretwo ihu rä aku rä kiuma harä na mwä hoko na no å korwo å kä gä a mwana na ngona kä humo akä tayari gutorera kũrĩa matũra-inĩ maitũ gũikaire atĩa na niĩ ngomba gũkunda tũmaĩ nake kĩhumo akĩoe mwaro nĩgetha atwĩre matũra-inĩ gũikaire atĩa ndũkanyegenyũre mũtambo nĩ agũcoka thutha kahinda gatarĩ kũraihu.